Nenda kugeithia mũno mũroreri wakwa, goko negwa Kigoco TV na niegeto murage wa Kigoco. Thutha wa governor Ndiritu wa Murithi kufuta mandagetari na kutagatha mawira kana vacancy ciao, aikari araikipia nimareketie kuruta mawoni mao, na maya nimo mamwe ma mawoni maria aikari araikipia mararuta. Amwe makiuga ati nimakenetio ni murugamo wa governor, na makoiga ati ni aroire ikinya riega. Reke tuigue mawoni maya. Maritwa jitagwo Kang'ethe wa Kagwima, muikari wa guku Laikipia. Ithuĩ ta ikari na aturia guku ni turanyita mbaru governor Ndiritu wa Murithi ni ikinya riu aroire ria kubuta madagitari. The government has no money. Koguo ndagĩtarĩ matigetue ciana kana andũ a salary tu maramenya wega thirikari ndĩ na mbeca. Secondly, where we are the economy right now, kuongerera andũ mĩcara, it is impossible. That's why even the government now is employing people on contracts. The civil servants, and what we know to the civil servants, they are paid according to the job groups. Angĩkorwo maretia mbia nyingĩ mũgarũ na job group ĩrĩa marĩ-rĩ, niĩ no support mathiĩ. Kwa maoni yangu, ile kitu sisi tunataka kama wananchi ni services kwa hospitali. It doesn't matter the means yenye tutafanyiwa sisi tupate madaktari kwa hospitali. Tiatene mũcara wao magĩte kũheo na ni marauga mongererwo mbeca. Thirdly, doctors are very well learned na ni andũ athomu na ni moĩ kĩra kĩndũ. Koguo nĩ moĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca kana ĩtarĩ. Kĩrĩa marauga mongererwo nĩ kwaga ũmũndũ, tondũ ona kwĩna andũ aingĩ mũno me gũkũ na makĩria mbeũ njĩthĩ na matarĩ mawĩra. Gũkũ twĩna ciana nyingĩ citũ irorũra, aingĩ mandĩkĩtwo gũkũ mahoteri-inĩ. Ũrakora mũndũ ena degree ya ũndagĩtarĩ, nĩ maprofessional, na aingĩ nĩ nduthi maratwara. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, ona ũreke maapply handũ, tondũ ona tũngĩcoka handũ madagĩtarĩ ũguo marekire matineka kĩũndũ kĩa kũgocithia ona hanini. When we come to doctors whatever, he madagĩtarĩ metereire kwandĩkwo. We employ new doctors. Kufutwo kwa madagĩtarĩ kwangu mimi, kwa maoni yangu ni sawa, because we cannot actually give what we don't have, and so far so good. Na rĩu na mbeca icio maraheo no ngĩrora ũrĩa bũrũri ũhana rĩ, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Na rĩu kĩrĩa monania kwaga ũmũndũ na profession ĩno yao nĩ calling. Tũngĩrora raundi ĩno ya thibitarĩ ĩno itũ, aingĩ nĩ amena mathibitarĩ mao, nĩkĩo maragoma gũkũ magathiĩ mawĩra-inĩ mao. Kama wamegoma, wamekataa kudi, wamekataa kucia koti, wamekataa kucia mwajiri wao, ako na haki ya kuwafuta. Ithuĩ tũngĩaga kũgoma wĩra kana tũingĩre factory tũthũkie kĩndũ, tũnyitagwo tũgekĩrwo thĩiniĩ. According to them, they have agreed mũndũ angĩkua they should be taken to court. Thaa ici gũtirĩ mũthako, tondũ ona ciana cia cina thukuru rĩ, they take the responsibility fully. Kwa hivyo mtu akikufa kwa hospitali, then sisi wenyewe, kwa sababu tunalipa NSSF na kila kitu, we take them to court. Kama kabisa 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 hawa watu wanagoma kiuhakika na wamevutwa kiiligo, warudi kotini. Acha thirikari ni ikoragwo na ribo. No, in fact, andũ acio nginya ũngĩheo ndawa imwe ũtukũ, ũtwarĩre mũndũ ũĩ ndawa icio cia chemistry, iria ciendagio chemistry na cia thirikari, cia thirikari nĩ ikoragwo na mũhũri. Ũrakorwo na ũcio marendia kũrĩa chemistry nĩ ciao. Ithuĩ tũkĩhana aikari a gũkũ Laikipia, kiugo no kĩmwe tũrauga, tũnyitĩte mbaru gavana, kona ciothe cia Laikipia nĩ ikinya rĩu arekire, na ithuĩ tũtikũina irio kana tũmakio nĩ mũndũ. Koti yenyewe iliamua mgomo yao ni iligo, warudi wafanya nini? Wasikizane na mwajiri wao. Hiyo tu ndio imewashinda, kurudi kuongea na mwajiri wao, waelewane. Kama watapewa pesa wapewe, kama wapewi warudi kwa street. Kwa sasa hiyo mgomo yao wache endelee na wavuto kabisa. Na governor ukinyelewa hau, MCS Laikipia ni mamenereirie governor Ndiritu wa Murithi na kuga ati ndaneka kihoto ni kubuta madagitari. No, aikari Laikipia mena mawoni mao. All MCS in Kenya are rats. Ni tufia. Ma MCS ya toni maranege nari. Na nyamu ni yogwitwo court order ya umirio mweri nyari. Manari kumarakirete na mareterera oginya dayaka mwisho liri ya governor Rama Futire. Si hao ndo wanapitisha sheria. It is them wanafanya budget. Wanakaa chini wana resolve. Wenyewe wanaweka back governor at hand wanamwambia kila kitu. MCS matineka kihoto. Hao ndo wanafanya county na kuwa impossible. MCS, they are just trying to play with our mind. Ni maragi gũikaranĩria na governor, tondũ angĩkorwo kũruta order aumĩte o kuma mweri nyana ira nĩo marutaga kĩrĩa after governor kũruta order yake rĩ,
dinona meka kihoto na hanini hata hii mambo ya MCA inafaa ikuwe scrapped. We don't need them. Where were they from the word go? Where were they wakati madaktari waenda kotini? Where were they after the court verdict? How comes at this particular time, because the wananchi are also crying, because they don't actually understand the reality of the matter, saini wanakuja kwanza kusema governor amefanya makosa, walikuwa kwa wapi kutoka mwanzo? Kwa sababu wajapatiwa pesa yao kidogo, wana hold governor at ransom. Kwa sababu tukiangalia statistic ya governor wale kutoka Laikipia, he's the best. Unaona? He's the best kwa sababu amenyima pesa. Ni mage yoma ikarethi, ni goma menyeka na ni makoa ni na madagitari na maranirie na MCS. Sababu hata MCS hawakuji hapa kutuambia ile shida iko huko au anaongea huko kwa mahoteli na bar. We don't need them. We can listen to the governor na sisi kama watu raia we can decide. But MCS should not be coming. Hawasikuje karibu na sisi. Gwishiria niwe igwira mawoni ma aikari araikipia noguo neguo aikari araikipia kana oguo neguo laikipia akohana. Guku ni gwa Kigoco TV. Ni na nie getwo murage wa Kigoco.